Samutugo na unduire wa ndũrĩrĩa mũndũ wakua o kumana na njĩra yothe ĩrĩ mũrimũ mũtino kana kĩng'ũki mũndũ nĩ gũthikwo athikagwo na kũngĩtuĩka ndegũthikwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire mwĩrĩ wake ũkaigwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ wetereire mũthenya wa gũthikwo. Wanjĩra maya nĩmo Mahindi. No kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Komo mwena wa Thika ĩtĩkia kana ũrege ĩtũũrĩte na mahĩndĩ ma mwendwa wao mekĩrĩtwo ikũnia kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Kũringana na mũrũ wa nyina na mũtigaire Fred Kahũa, mũrũ wa nyina athiĩte kũrĩithia mahiũ ma ithe no ndacokire mũciĩ na hĩndĩ ĩrĩa athire kũmũrora akorire mahĩndĩ make marerete thakame-inĩ na hau agĩetha gĩkundi kĩa anake arĩa mathire gwetha mũtwe wake na gũcoka kũhithũkio mungu-inĩ ũrĩa hiti ciehithaga mwena ũcio. Mũtwe nĩ wakururĩtio nĩ hiti igatwara handũ tũmahuti-inĩ, koguo mũthenya ũcio tũtiawonio na twacokire gũthiĩ raia yothe ya gũkũ Komo tũkĩingĩra gĩthaka kĩu tũkiurugucũkania tũrĩ ithuothe tũgĩthiĩ nginya ngurunga-inĩ harĩa nyamũ icio cikaraga twaciona ikiuma imia mĩtwe kũu ngurunga-inĩ, rĩu mũtwe no kuo tuoire na tũgĩtwara kũu. Na thutha ũcio agĩcoka kũhũra riboti kũrĩ borithi arĩa mokire na magĩkua mũtwe wa mũtigaire na kũũtwara laboratory ya thirikari nĩguo ũgathũrimwo kana nĩ wake na makĩrwo matigatware mahĩndĩ macio mangĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ amu cira ũyũ nĩ ũngĩoire ihinda iraya na hau makĩwohania na nguo iria ekĩrĩte hĩndĩ ya mũtino ũyũ na makĩwĩikia ikonia na kũwĩiga nyũmba-inĩ yao. Tũgĩthiĩ tũkĩoya mahĩndĩ harĩa marĩ na OCS na tũgĩũka tũkĩmarehe gũkũ mũciĩ nĩkuo atwĩrire tũmaige tondũ cira ũcio nĩ ũgũikara kahinda kanene. No mũgarũ na ũrĩa merĩtwo cira ũyũ nĩ woete ihinda iraya amu rĩu nĩ mĩaka 3 na matirĩ mamũkĩra riboti o yothe, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na maithori na kĩeha kuona atĩ nginyagia ithe mũciari arahurũkire kumana na kũmaka nĩ mũtino ũyũ. Nĩ tũkoretwo na mahinda maritũ tondũ ona kuma hĩndĩ ya my father-in-law ararwarire tũrakoretwo na ihinda rĩnene mũno kũrĩa thibitarĩ tondũ akiririo rĩmwe na hakĩremwo nĩ gũcoka kwaria. Na tondũ kwĩragwo ruo rwa mwana no nyina ũĩ, nyina wa Joseph Njũgũna akoretwo agĩikara mũtũrĩre wa ruo na ciũria nyingĩ meciria-inĩ make kuona atĩ ona ndangĩhota kũrĩa irio kana gũkoma na mahinda mangĩ kuona mbica ya mũriũ ĩkĩmumĩrĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngĩire anyitwo nĩ mũrimũ wa kũhaica thakame. Rĩu niĩ ndĩrenda mũgeria mũngĩndeithia nĩgetha mahĩndĩ macio makĩehere nyũmba. Mwena-inĩ wa aikari a itũũra rĩrĩ nĩ mokeire rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka kuona atĩ makoretwo makĩagagio nĩ hiti na hĩndĩ o yothe mahũra riboti gũtirĩ makinya mothe matacũkagio. Hiti icio nĩ nyingĩ mũno, nĩ irĩte andũ angĩ 3 thutha ũcio, ng'ondu ciakwa nĩ irĩtwo 5 no ndiaripotire tondũ ona ndaripote kwa KWSA matirũmbũyanagia na ithuĩ. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na mwĩhoko atĩ kĩrĩro kĩao nĩ gĩkũiguĩkana na makorwo magĩteithĩrĩrio nĩguo mahote gũthika mahĩndĩ ma mwana wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.